Kwa ihinda thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ikoretwo na cira igoti-inĩ wa kũrũĩra mũgũnda wa ĩka 250 ũrĩa ũkoragwo mwena wa Sagana, na cira ũyũ ũrerĩkana wambĩrĩirie thutha wa mũndũ ũmwe kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ na kuga nĩ wake, ũndũ ũrĩa warũgamirie mĩhang'o ya thirikari ya Kirinyaga mũgũnda-inĩ ũcio. Rĩu cira ũyũ nĩ ũkinyĩte mũthia thutha wa igoti kũũtuithania na gwathana mũgũnda ũcio ũcokerio thirikari ya kaunti ĩyo, kũrĩa gavana wa kaunti ya Kirinyaga wa igũrũ rĩu amũkĩrĩte taito ya mũgũnda ũyũ wa ĩka 250 arĩ gwake mwena wa Kagio. Kesi igoti-inĩ na finally tũgĩcinda, na rĩu nginya thirikari nĩ ĩroire mũgũnda ũcio wa 250 acres na rĩu nĩ ũrahe mũgũnda ũcio county government, na nĩkĩo twĩ haha ũmũthĩ tuheo title deed ya Thigirisi land. Kũringana na Waigũrũ, itua rĩa gũcokeria thirikari ya kaunti ya mũgũnda ũyũ nĩ rĩgũkorwo na ũguni mũnene, amu mũgũnda ũyũ ũkũhũthĩrwo harĩ gwaka iganda hakuhĩ na reri, kũrĩa biacara itiganĩte ingĩtabanĩrio, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũkũria ũtonga wa kaunti o hamwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Mũgũnda ũcio wa 250 nĩ ũgũtũmĩrwo partly gũkorwo nĩkuo tũgaka industrial park, andũ aitũ makorwo nĩ marona mawĩra na gũkorwo na industrial park ya mwena ũyũ region ya Mount Kenya. Waigũrũ oho augĩte thirikari yake nĩ gũtigĩra nĩ yahĩtana na mĩgũnda yothe ya mũingĩ ĩrĩa ĩiyũkĩtio nĩ andũ kĩũmbe na njĩra cia ngungo. Mĩgũnda ĩyo yothe no mũhaka tũmĩcokie gwĩ county government. Kwĩna arĩa moete fake allotees makehe mĩgũnda ĩyo, na kwĩna arĩa ona mageretie nginya kwendia. Nĩkĩo rĩu ũrona tũrathiĩ na mbere na mũtaratara ũcio wa kuoya mĩgũnda ĩrĩa yothe yoetwo nĩ andũ individual, na no yagĩrĩire gũkorwo mĩgũnda ya county government ya gũteithia andũ a Kirinyaga. Mĩhang'o ya waki yambĩrĩria mũgũnda-inĩ ũyũ ĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria harĩ gũcenjia ũthiũ wa taũni ya Sagana, amu iganda iria irakwo igũkorwo igĩtwarana na mĩhang'o ya ũrirũkia wa reri mwena ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mũthoni.